Kũrehe ciana kĩgongona-inĩ gĩaku, Mwathani, ndahoya ũhe aciari acio ũmenyo, nĩ tondũ we nĩwe ũtwathĩte atĩ tũrerage ciana na njĩra ciaku, na rĩrĩa magakũra matikagarũrũka, magakorwo marĩ o aku. Mwathani, Mwathani, we nĩwe ũraugire ciana ciũke harĩ we, na nĩkĩo ndahoya, Mwathani, rũcinĩ rũrũ rwega, atĩ kũngĩkorwo kũrĩ ciana itanoka gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ndwaru, gatũrũme ka ũthingu, twaria kũhonia igũrũ rĩa ciana icio. Ngai, mahonie, nĩ tondũ we nĩ ũraugire nĩ ũrĩtũhonagia na ũkahonia njiarwa citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ kũrĩ ciana ciĩ haha, Ngai, ciumĩte mĩciĩ ĩna mathĩna, mationaga gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ nĩ ũraugire wĩ mũheani wa magegania, twarekereria indo ciaku, Ngai, nĩgetha ciana ici cionage indo iria ciothe irĩendaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rekereria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na indo cia gũteithia ciana ici, nĩ tondũ nĩ wĩra tũrakũrutĩra, nayo ngumo na ũgoci ĩgũcokerere, nakĩo kĩrathimo gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani, nĩ tũkwenda kũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga na ageka na akahotana, atĩ Ngai wĩna hinya wa kũhotanĩra ciana ici, nĩ tondũ kwĩna magerio maingĩ, Ngai, ngoma bangĩte igũrũ rĩao. Mwathani, kwĩna ũhoro wa ũhoi wa ngoma, nĩ twaũrega rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twawagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrenda kumbũra ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ciana citũ, nĩ tondũ ici nĩ rũru rwa gatũrũme, nĩ ihumbĩtwo rũri rwa thakame ya gatũrũme, itũre ciĩ rũru-inĩ rwaku. Ngai, cirutaga wĩra waku na irutaga ũira atĩ wĩ Ngai ũrĩa ũhotaga. Mwathani, kwĩna ũhoro wa manyui ũnyui wa madawa, Mwathani, ũrĩa ũihũrĩte bũrũri-inĩ, Ngai, na ciana citũ igatoka cigatuĩka cia kũiywo nĩ ũhũthĩri wa madawa. Mwathani, nĩ twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩenda kuga ciana citũ nĩ ikũhotanĩrwo nĩwe. Mũndũ wothe ũrĩa maragĩria ũhoro wa kũnyua ndawa, nĩ twagithia ciugo ciake hinya rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ ciana ici nĩ makĩria mahotani, na Ngai, nĩ ũtwĩrĩte kĩrĩa tũgakũhoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgatũigua na nĩ ũgatwĩkĩra. Rĩu thara ciana ici ciaku, tondũ ciĩ moko-inĩ maku marĩa mega na marĩa marĩ ũhoti na marĩa me hinya. Mwathani, kwĩna horo wa social media, Ngai, ũrĩa ũra introduce ciana citũ maũndũ marĩa matangĩkũgocithia, na ciana citũ ikaiywo na ikauma wega-inĩ waku. Mwathani, tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũkĩrĩrĩra ciana citũ. Ngai, ciguĩre tha. Ngai, cionekanĩre. Ngai, ciarĩrie na mũgombo waku, na nĩ igũgwathĩkĩra na nĩ igũkũigua. Na Mwathani, nĩ ũgũciĩka wega, ũcithare kũrĩ maũru marĩa mothe ngoma mareheire. Mwathani, kwĩna ũhoro wa ciana kwendio nĩgetha ihũthĩrwo ũru. Mwathani, nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkiuga ciana ici nĩ igũkũra ciendetwo nĩwe. Mwathani, nĩ ũgũcirũgamia wega-inĩ waku. Mũndũ wothe ũngĩkorwo ena mĩbango mĩũru igũrũ rĩa ciana ici, nĩ twamwagithia hinya na twamwagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ ĩno nĩguo, ũyũ nĩguo kanitha witũ wa rũciũ. Maya nĩmo mandagĩtarĩ maitũ ma rũciũ, aya nĩo lawyers aitũ a rũciũ, aya nĩo presidents na deputy president ya rũciũ. Mwathani, mathare kũrĩ maũru no meke wega. Twacirigĩria ciana ici na kĩgongona gĩa gatũrũme, twaria thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩrĩmaragĩria, ĩrĩa ĩrĩmatharaga kuma ũũru-inĩ, Ngai, nĩgetha matũũre makwendete na matũũre, Ngai, iroto ciao ihingĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakĩmarathĩra maũndũ mega, Ngai, twamarathima na irathimo ciaku, Ngai, iria itarehaga kĩeha na itarehaga maithori, iria itarehaga ũhoro wa gũcoka na thutha, no irehaga ũhoro wa ũthii na mbere na ũhoro wa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwaka ũyũ wa 2023, Mwathani, tũgũcũthĩrĩirie, nĩ tondũ mũtharaba-inĩ nĩ harĩ hinya. Ũtuĩke wa kũhotanĩra ciana citũ, ũtuĩke wa gũciĩka wega, Ngai, na arĩa mangĩkorwo marĩ kĩgomano gĩkĩ, Ngai, gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩ ciana citũ, Ngai, imwe nĩ ciagĩte mawĩra, Arĩa angĩ nĩ marahoya ũhoro wa kũgĩa na spouses na nĩ magĩte. Ngai, twamarekereria maũndũ macio mothe marahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hingũra mĩrango ya mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hingũra ũhoro wa gũkorwo makĩwed na makĩstart their marriages thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Meke wega no marathime, ũkamaheaga ũgĩ na ũmenyo na ũtaũko. Ngai, ũgatwaranaga nao na ũkameka wega. Nĩ tũkwenda kũririkana arutani kũrĩa guothe mangĩkorwo, kũrĩa arutani a nursery, kũrĩa primary na kũrĩa secondary, ona university, kũrĩa guothe mangĩkorwo, Ngai, magĩtungata ciana citũ, ona Sunday school itũ. Ngai, no twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha matuĩke a kũmaruta njĩra ciaku, nĩgetha matikanaume wega-inĩ waku. Twahoya, Ngai, ciana icio ciĩke wega, cihingũre matũ mao ma ngoro no cirathime, nĩ tondũ nĩ ciaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na waciari aya, Ngai, ũhete wĩra wa kũrera ciana ici, twamaneana moko-inĩ maku, Ngai, nĩgetha ũmahe ũgĩ na ũmenyo, ũhoro wa kũhoera ciana ciao na kũmarathĩra, ũhoro wa kwenda ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũhoro wa kũrũa na maũndũ marĩa mangĩkia ciana ici na mamarute wega-inĩ wa Ngai. Ũcio nĩ wĩra waku, Ngai. Ũhoro wa kũhe aciari aya indo cia gũtungatĩra ciana ici. Amwe maikarĩte gũkũ na matiũĩ megwĩka atĩa, nĩ tondũ matiũĩ megũtwara ciana ciao secondary na kĩ. We wĩ mũheani wa magegania na nĩwe twĩhokete. Ĩka aciari aya wega, ũhoro wa kũmahanda wega wĩtĩkio-inĩ, ũhoro wa kumbũraga makwĩhokete atĩ wĩ Ngai, magakorwo marĩ aira mbere kũrĩ ciana ici ũrĩa Ngai wĩkaga wega, ũrĩa ũringaga ciama, ũrĩa ũrathimaga andũ aku na ũkameka wega. Ciana ici citũ igĩthiĩ Sunday school, twacineana moko-inĩ maku, Ngai. Meke wega na ũmarathime. Ciana iria itarĩ gũkũ nĩ tondũ ciĩ mabũrũri me mbara-inĩ, Mwathani, maririkane no maiguĩre tha. Twahoera ciana ici citũ thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ a gũkũ thĩ. Twamacirigĩria na thakame ya gatũrũme. Twahota na kiugo gĩaku mĩrimũ na mogwati na maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩtio igũrũ rĩao matangĩmagocithia, matangĩkũgocithia na Mwathani, matangĩtũma ciana ici citũ ikũre ciendetwo nĩwe. Ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ciana ici citũ ikũre ikĩnenehaga, ikĩũhĩgaga, ikĩendagwo nĩ Ngai na andũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Rĩrĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na ciugo cia ma na cia ũthingu, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Thank you. Tũkũingĩra mathoma-inĩ maitũ na ithoma rĩa mbere rĩ kuma mbuku-inĩ ya Ndari, kuma Ndari 13 26 to 33, na rĩa kerĩ nĩ Psalms 51 to 5, na arĩa magũthoma nĩ meũ. Mwathani agocwo. Kanitha, Ngai nĩ mwega. Rĩtwa nĩ Elda Macharia wa Gĩcũhĩ. Ngũthoma ithoma rĩa mbere rĩu twerwo rĩrauma Ndari 13, kumagia kamwari ga 26 nginya 33. Kauga atĩrĩrĩ, magĩgĩkinya kwĩ Musa na Harũni o na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli o kũu Kadeshi werũ-inĩ wa Parani. Nao magĩgĩcokeria Musa na Harũni, nao magĩgĩ magĩgĩcokeria Musa na Harũni o na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli ũhoro ũrĩa monete. Magĩkĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio. Magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ, nĩtwakinyire bũrũri ũcio watũtũmire, na ti-itherũ wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, namo maya nĩmo maciaro maguo. No rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno, na matũũra mao mairigĩtwo na hinya na nĩ manene mũno. Ona ningĩ nĩtuonire ciana cia Anaki kuo. Amaleki matũũraga bũrũri wa mwena wa gũthini, ona Ahiti na Ajebusi na Amori matũũraga irĩma-inĩ, nao Akanaani matũũraga rũgĩkĩ-inĩ rwa iria ona hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani. Na rĩrĩ, Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa, akiuga atĩrĩ, rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtooria. No rĩrĩ, andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, aca, tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio, nĩ ũndũ nĩmatũkĩrĩte hinya. Magĩgĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganire ciana cia Isiraeli ũtariĩ. Makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthigana-rĩ, nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ, na andũ arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ me ciũga ndaya mũno. Ningĩ nĩtuonete kuo andũ maigana marimũ arĩa a Anaki, a kĩruka kĩa Anefili, na ithuĩ tũkĩona ithuĩ ene rĩ, tweonaga tũhana ta ndahi, onao magĩtuona rĩ, ũguo noguo monaga tũtariĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime kiugo gĩake na gĩtũũre tene na tene. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Thaburi 50 mũhari wa 1 nginya wa 5. Thaburi 50 mũhari wa 1 nginya wa 5. Na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Esther, ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩngagaya muoyo ũcio wa tene na tene. Psalms 50 verse 1 to 5. Na nĩtũgũthoma. Mũrungu o Ngai o we Jehova nĩarĩtie, ageta thĩ kwarũma o irathĩro rĩa riũa nginya o ithũĩro rĩarĩo. Nĩ hĩndĩ Ngai acangarũrũkĩte arĩ Zayuni, o kũu kũhingĩtie gũthakara. Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira. Mbere yake nĩ mwaki ũrarambia, na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Nĩareta matu mairũ ma kũrĩa igũrũ, na ageta thĩ onayo, nĩguo acirithie kĩrĩndĩ gĩake. Ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao moke harĩ niĩ, acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na igongona. Amen. Nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Tũrũgame nĩgetha tũ welcome mũhunjia witũ na kũina rwĩmbo rwa namba 387 iria njerũ na 299 iria ngũrũ. Tũkũina gĩcunjĩ kĩa mbere na chorus. Gĩcunjĩ kĩa mbere na gĩa kerĩ na chorus. He ngoro ta yaku, tondũ wa hinya. He ngoro ta yaku, he wendo ta waku, he wendo ta waku, tondũ wa hinya waku, anacia ngoro yaku, he ngoro ta yaku. Tũhoe tũrũgamĩte ũguo. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũtĩa na twakũnenehia nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thengio nĩ gũtũtigia muoyo na gũtũhe mweke wa gũtũũra rĩngĩ nĩgetha tũgũtungatĩre. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku, tondũ wĩna bata na ithuĩ na ndũrĩkĩtie na ithuĩ nĩgetha warie na ithuĩ, na tondũ nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku gũkĩra ũrĩa wanatĩa marĩtwa maku mothe, na ithuĩ twaikara thĩ nĩgetha twambararie kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria, nĩtũgũthikĩrĩirie, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tũikare thĩ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ihinda rĩngĩ ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Our God is good and all the times. Yes, and that is his nature nginya mahinda-inĩ maya na aikarĩire o gĩtĩ. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa gũtungata, mweke ũyũ wa gũtigio muoyo nĩ Mwathani nĩgetha ndĩmũtungatĩre, na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa elders a kanitha ũyũ, nĩ tondũ nĩ njũkire na manyamũkĩra na metĩkĩra ona twarie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa evening service, na rĩu ningĩ tũrĩ onao rĩngĩ. God bless you so much. Kwĩ mũtungatĩri Chege nĩ tondũ wa kũhe altar ĩno. Tugaga pulpit ĩno nĩ ya atungatĩri aitũ a PCA, no rĩrĩa twarekererio nĩ tũkenaga. Ũguo mũtungatĩri Chege akinyĩrio ngatho nĩ tondũ ona kũhe mweke nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai. Njĩtagwo Jerioth Njeri wa Kariũki na nyumĩte Mũkũrwe-inĩ Presbytery, Ndiainĩ Parish, ta ũrĩa mwĩrirwo, kanitha mũnini twĩnaguo wa Nyakahuho, kũrĩa ngoretwo ngĩtungatĩra Ngai. Ndĩ evangelist wa parish ĩyo, ndĩ mũthuri wa kanitha na ndĩ chairperson wa congregation ĩyo nini. Ũguo na kũgĩa na mweke ngona nĩ kĩama ona congregation yakwa gwĩtĩkĩra nyume, I don't take it for granted. Nĩ ndĩramenya nĩ Ngai ũheanĩte nĩgetha njũke twaranĩrie. Mwathani arogocwo. Ngere mũhiku na Ngai nĩ andathimĩte na ciana ithatũ. Mwanake wakwa wa mbere ya university, ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ ya kũrĩkia form 4 mwaka ũyũ, na ngĩrĩ na mũirĩtu wa class 5, na nĩ ngenete nĩ Mwathani tondũ wa ikinya rĩu anginyithĩtie. Ngwenda kũrehe ngeithi cia mũirĩtu ũcio mũnini na baba wao na kanitha wakwa wa Nyakahuho na arĩa othe maramenyire atĩ nĩ ndĩroka gũkũ. Mũtige ciamũkĩre na githĩ ti cianyu. Bwana wabariki sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrahunjia tũteng'erete nĩ tondũ mathaa ũmũthĩ ndiũ ũrĩa twĩkanire namo, no nĩ tũkwenda gũcokia ngatho tondũ ithuĩ na mathaa tũrĩ a Ngai na nĩ akwenda kwaria na ithuĩ ona njĩra ĩrĩa akwenda kwaria na ithuĩ. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa covenant renewal na njĩra nguhĩ mũno. Covenant renewal nĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo tũkĩerũhia mĩhĩtwa itũ na Ngai, na twambĩrĩrie na, kũ, na, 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 na kuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ aingĩ makoragwo metĩtwo mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Many are called, but few are chosen, and among the chosen, nini mũno nĩo makoretwo maingĩrĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na Ngai. Na kiugo covenant tũgĩthoma kana arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrathi, nĩ kĩrĩ meaning ĩngĩ ĩtagwo covenant no ũndũ ũmwe na agreement. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mara make agreement, andũ maneta nginya ira nĩgetha makĩandĩkanĩra hakorwo na ira nĩgetha mũndũ ũcio ndakanarũge ũrĩa marandĩkanĩire na ũcio. Ũguo noguo hũthũ hĩndĩ ĩrĩa tũra make covenant na Ngai. English service tũkugaga atĩrĩrĩ, atĩ covenant ĩkoragwo ĩrĩ between two or more people. Ndĩkoragwo, ndũngĩkorwo na covenant ũrĩ wiki, no nginya mũkorwo na covenant gatagatĩ ka andũ erĩ ona andũ aingĩ. No hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa covenant thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, we talk about covenant between us and God. Ũguo itanathiĩ mũno, nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, atĩ covenant, you cannot make covenant atĩ mũrĩ family yaku mũ make covenant na Ngai, atĩ mũnyitane na mũthuri waku mũ make covenant na Ngai. Acha, covenant nĩ yaku. It is very personal. It is between you and God, tondũ we nĩwe ũrĩa meranire na Ngai, nĩwe harĩa mwarutanirie na nĩwe harĩa mũtwaranĩte. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro mũthenya wa ũmũthĩ, it is between you and God and it is very personal. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro wa covenant renewal, tondũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩkĩo twerũhagia, renewing our covenant. Kũ renew nĩ gũcokera ũndũ, kũũcokera maita maingĩ, ũkĩwagĩrithagia makĩria. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ amwe gatagatĩ-inĩ gaitũ matoĩ covenant nĩ kĩ, kwĩ angĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ matarĩ maingĩra thĩinĩ wa covenant. So ndĩrenda kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, atĩ no nginya ũkorwo ũingĩrĩte kĩrĩkanĩro-inĩ nĩgetha ũngĩkĩerũhia ũkorwo wanaingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Ndũngĩthiĩ kũ renew driving license angĩkorwo ndũrĩ, ndũngĩthiĩ kũ renew business permit angĩkorwo ndũrĩ nayo. No nginya wakorwo wĩ nayo atĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kwerũhia. So when we are coming to renew our covenant with God, tũroka kũ renew ũndũ twanaingĩra, ũndũ twanarĩkanĩra, nĩguo tũroka gwĩkĩra mwĩhĩtwa hinya. Tũgoka kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, tũteithie kwerũhia rĩngĩ, tũteithie kwerũhia rita rĩngĩ rĩmwe. Na nĩ ngugaga thĩinĩ wa service ya kĩroko atĩ covenant ĩkoragwo ĩrĩ nyingĩ mũno. We have a covenant of peace thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tũkoragwo na covenant of sacrifice, nĩ tũkoragwo na generational covenant, nĩ tũkoragwo na sexual covenant, tũgakorwo na preservation covenant and salt covenant, na nĩ nyingĩ mũno. Na nĩguo ngugaga ona tũngĩtinda haha tũtingĩthoma covenant yothe, tondũ nĩ covenant cia mĩthemba mĩingĩ. No at the end of the day twauga atĩrĩrĩ, covenant nĩ covenant, whether a salt covenant, whether a peace covenant, whether a generational covenant, maũndũ macio mothe, a covenant is a covenant. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩ? Nĩ kĩrĩkanĩro. Na we nĩwe ũĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa wa ũrĩkanĩire na Ngai, na we nĩwe ũĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũkwenda kũrĩkanĩra na Ngai. Angĩkorwo kĩrĩkanĩro kwenda gũtwarana na Ngai, we nĩwe ũĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrenda. Angĩkorwo nĩ thayũ ũtarĩ naguo, you want peace in your life, nĩwe ũĩ kana ũkũingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu gĩa thayũ. If you want generational covenant, ũkabe family yaku na maũndũ na njiarwa ciaku ciothe, we nĩwe ũĩ the type of covenant you want to enter. Na mũndũ ndakoragwo agirĩtio kũingĩra ciothe. You can enter all the covenants nĩgetha ũkorwo ũrĩ thĩinĩ na mũnyitanĩte na Ngai. I want to thank God this morning nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno na benefits nyingĩ mũno iria cionekaga kĩrĩkanĩro-inĩ. No tũtanaingĩra thĩinĩ wa benefits cia kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, arĩa matarĩ maraingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, how do we enter into covenant with God? Tũthiaga thĩinĩ wa covenant atĩa? Mwĩrĩkanagĩra na Ngai atĩa? Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ithoma rĩu twathoma rĩa kerĩ thĩinĩ wa Thaburi 50 mũhari wa 1, ũngĩthoma hau twaikũrũka hothe, ũngĩthoma yothe nĩ ũkuona ũrĩa Ngai arauga ũhoro wa magongona. No specifically verse 5 arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ njokanĩrĩrio andũ othe arĩa tũkoretwo nao na ũiguithanio nao na njĩra ya igongona. Mwathani arogocwo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na Ngai, tũingĩraga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na Ngai na kĩndũ gĩgwĩtwo igongona. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, igongona. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice ama dhabihu. Tũingĩraga thĩinĩ wa covenant na kĩ? Na igongona. Ũkoya kĩgongona ũgakĩamũra no kiuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ ndĩrenda kũingĩra ndĩrenda kũingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ na Ngai na njĩra ya igongona. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, sacrifice is not tithe. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuga kĩgongona, ti gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ona ti mũhothi. Sacrifice yaku ĩno tũraingĩra into covenant na Ngai nayo ti gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, ti tithe, ti first fruit, ona ti offertory. A sacrifice is very different from all those, nĩ tondũ kĩgongona, ona Ngai nĩ arabatara kĩgongona kĩritũ, kĩgongona kĩragũtindĩkĩrĩria, kĩgongona kĩragũtura ũkĩingĩra thĩinĩ wa covenant nake. Mwathani arogocwo. Tondũ mũhothi, kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga mũtigoke nyũmba ya Ngai moko matheri. You can bring what you want. Akorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi, Ngai akoragwo arĩ na condition atĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ gĩcunjĩ exactly kĩa indo iria akũhete na maũndũ macio mangĩ. Akorwo nĩ first fruit, kũrĩ mawatho ma first fruit. Akorwo nĩ ũhoro wa magetha, kũrĩ ũhoro wa kũrĩ mĩtaratara ya magetha. But when we come to a sacrifice, nĩ kĩgongona ũroya, kĩgongona kĩna cost na kĩna value. Mwathani arogocwo. Ũguo ti kĩndũ o ũguo uge atĩ nĩ ngũthiĩ kũingĩra kĩgongona na Ngai oro ũguo. Nĩ ũikare thĩ wĩthugunde, wĩte kamũcemanio, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũtwarana na Ngai, na tondũ ndĩrenda gũtwarana na Ngai rĩ, nĩ ndĩrenda gũkaba bamĩrĩ yakwa, nĩ ndĩrenda gũkaba biacara yakwa, nĩ ndĩrenda gũkaba mũtũrĩre wakwa, gũkaba life insurance ĩrĩa ngũiga rĩ nĩ ĩrĩkũ? What kind of a sacrifice? Cost nĩ ĩrĩkũ? Value ya sacrifice ĩyo rĩ nĩ ĩrĩkũ? Na nĩguo ngwĩraga andũ kĩroko atĩ andũ aingĩ managĩra maũndũ maingĩ, managĩra mĩrimũ thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tondũ wa ũka na igongona rĩna itherũ. Mwathani arogocwo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩra into covenant with God, Ngai arabatario nĩ kĩgongona. Kĩgongona kĩgongona gĩikarĩirwo thĩ, kĩgongona kĩrore wega, kĩgongona kĩna ũritũ, kĩgongona kĩna cost na kĩgongona kĩna value. Na nĩguo ngugaga angĩkorwo ũngĩrehera Ngai kĩgongona wone waikia mbahaca ĩno 100,000 na itinagũtura, that is not a sacrifice. Twĩ hamwe? Ũngĩigua nĩ warutĩra Ngai mbeca nyingĩ mũno na nĩ waruta kĩrĩa waruta, na in fact sacrifice to nginya ĩkorwo ĩrĩ ya mbeca, ũigue kĩndũ kĩu warehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gĩtinagũtura, that is not a sacrifice. Ngai arenda tũingĩre into covenant na kĩndũ kĩrĩgũturaga, na kĩndũ ũkũigua atĩ nĩ ũrĩhĩire thogora, na kĩndũ ũkũigua ĩĩ kweri gĩkĩ gĩkĩ, ũkaigua ona ũkĩpati na kĩndũ kĩu nĩ ũraigua ruo. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩendera gwakĩra Ngai kĩgongona, na mũthuri warĩ ho agĩteng'era mũno akĩmwĩra atĩrĩ, reke ngũhe kamũgũnda gaka ĩ nĩgetha wakĩre Ngai kĩgongona, reke ngũhe. No Daudi akĩmwĩra, yuraga ĩkĩaga, niĩ ndingĩhota gwakĩra Ngai kĩgongona na ndingĩhota kũrutĩra Ngai kĩgongona gĩtarĩ na thogora. Ũguo Daudi akĩmwĩra, niĩ ndũkũhe kamũgũnda gwaka, no ngũrire nĩ tondũ nĩndĩrenda kĩgongona gĩakwa gĩkorwo na thogora. Mwathani arogocwo. When we come and when we enter into covenant with God, nĩ wega kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na Ngai na kĩndũ kĩrakũturithia na kĩndũ ũraigua hĩ mwathani gĩkĩ, tiga nĩ wendo waku na Ngai ndũngĩhota gũtigana na kĩndũ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Handũ hangĩ ndĩrahunjagia na ngathomithia ũhoro wa covenant, ndĩramerire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũkũrehe sacrifice na itherũ, angĩkorwo ũkũrehe sacrifice tondũ nĩ mũrerirwo mũrehe, angĩkorwo ũgũka kũ renew covenant tondũ nĩ mũrerirwo mũ renew, ndamerire ndũkarehe. Mwathani arogocwo. Kaba ũngĩikara nayo because sacrifice is nĩ ĩrĩ intensity, nĩ ĩrĩ maũndũ mayo, na nĩ ĩrĩ maũru mayo, na nĩ ĩrĩ mawega mayo. Hĩndĩ ĩrĩa twarehe kĩgongona-inĩ, when we come with our sacrifice thĩinĩ wa kĩgongona, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragia, na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ muoyo, na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragia, nĩ kĩrĩ mũgambo waragia. So when hĩndĩ ĩrĩa warehe sacrifice yaku haha, wamĩrehe kĩgongona-inĩ, yamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri kana yamũkĩrwo nĩ ndungata ya Ngai na yahoerwo, it means that kĩrĩa warehe kĩgongona-inĩ kĩu nĩkĩo kĩgongona gĩkĩ kĩrĩkwaragĩrĩria. Ũrĩa ũgwaku mũciĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩkwaragĩrĩria. Tũngĩririkana ciana cia Israel, the Ark of the Covenant, kũrĩ hĩndĩ yairwo na ĩkĩiywo na ĩkĩhithwo. No nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yahithirwo rĩ, maandĩko moigaga o kũrĩa yarĩ nĩ yamarũagĩrĩra haro. Andũ arĩa mamĩhithĩte mahũrirwo haro nene mũno tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩamaragĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twarehe sacrifice thĩinĩ wa kĩgongona, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragia. Na nginya rĩrĩa ũrĩ haro-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa woka kũ renew kana waingĩra into covenant, ũrĩa weranire na Ngai ona ũngĩgakorwo ũtarĩ haha, kĩgongona gĩkĩ gĩgũtũraga gĩgũ safeguardĩte. Ũngĩgaingĩra haro-inĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkwaragĩrĩria. Ũngĩgakorwo ũrĩ mũrimũ-inĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkwaragĩrĩria. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, when we enter into covenant with God, reke tũtigoke na itherũ kũrehe kĩgongona. Mwathani arogocwo. Tũtikarehe sacrifice ĩna itherũ, because wona warehe itherũ kĩgongona-inĩ, ngwaragia kĩroko ngauga wona warehe sacrifice ĩna itherũ, kĩgongona gĩkĩ kĩrĩaria itherũ gwaku. Ũguo maũndũ maku mothe marĩkoragwo marĩ ma msaha tondũ nĩ wokire kĩgongona na itherũ. Some other people hĩndĩ ĩrĩa tũkũrutana ũhoro wa 10% kana ũhoro wa kũrutĩra Ngai, mũndũ anakorwo ũkĩenda kwenda ũrĩ biacara-inĩ na nĩ ũkwenda kũ dispose indo imwe, ũkauga ici nĩcio ngũtwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kana mũndũ agakorwo ena biacara, rĩngĩ nĩ ngũkũ ũrarĩithia, ũgacaria ũkona ngũkũ na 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 ici nĩ iracũnga, ici nĩcio ngũtwara kĩgongona-inĩ. Kana mũndũ ona agakorwo na mbũri, akona ndĩrĩ na afya njega, akamenya nĩyo agũtwara kĩgongona-inĩ. Ndĩrenda kũmũkania mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Karatina akwa, mũtikanetĩkĩre kũrehera Ngai igongona rĩrĩ na kaũgũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ũngĩkarehe haha ũrehe mbũri ĩraharwo kĩgongona-inĩ, kĩgongona gĩkĩ kĩaragia rũharo gwaku, gũgatũra kũrwaragwo, gũgatwarwo maũndũ maingĩ, ũkarigagwo nĩ kĩ, na nĩwe wegerereire kĩrumi haha. Mwathani arogocwo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndwĩharĩirie wega, angĩkorwo kĩgongona gĩaku ndũthuranĩire, angĩkorwo kĩgongona gĩaku gĩtirĩ na thogora, to nginya ũkarehe Sunday, no ũikaikare nĩgetha wĩbange wega, nĩgetha ndũgoke haha na mathako. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ manarehe kĩgongona haha magatũra na mĩrimũ ĩtaramenyeka, magatũra mathiaga thibitarĩ, ũgatũmwo Kenyatta, ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, na mũrimũ ndũronekana, na mũrimũ waũrutire ha haha kĩgongona-inĩ nĩ kũrehe kĩgongona na itherũ. So as we enter into covenant with God, arĩa matarĩ maraingĩra kĩgongona-inĩ, ndũgetĩkĩre kũingĩra kĩgongona-inĩ, ndũgetĩkĩre kũgĩa into covenant with God, ndũkende mũnyitanĩre na Ngai, ndũkende mũgĩe karĩko na Ngai na itherũ. Nĩ tondũ wagĩa na itherũ na Ngai, maũndũ maku matikwagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, sacrifice ĩrĩa tũkarehera Mwathani, kana kĩrĩa tũkarehera Ngai, kana kĩrĩa tũgũthiĩ gũikara thĩ, nĩ tondũ nĩ tũkũheo mbahaca ũrĩa twerwo, na tũthiĩ twĩharĩrĩrie. Thiĩ ũikare thĩ, ũgĩe na karĩko na Ngai, wĩre Mwathani, COVID ĩrokire na ndinathiĩ, maũndũ maingĩ mahĩtũkĩte Mwathani na ndina nyenyio, biacara irahingwo na yakwa ĩrĩ o igũrũ, ciana cia iria ingĩ ireka gĩthomo na ciakwa irahĩtũka na iria ingĩ itihĩtũkĩte. Mwathani, ndoka kũriniu karĩko, nĩ tondũ nĩ twarĩkanĩire nawe. Ũrore igongona rĩega, igongona rĩgũgũtura, wĩkĩre mbahaca-inĩ na ũtume na ũrĩhoere, nĩgetha ũgĩũka mũthenya wa kiumia, ũgĩũka ona kũrũgama haha kũneana, ũroka ũneanĩte ũkĩmenyaga karĩko nĩ gakũrinio nĩ Ngai, mũkũrinio na Ngai wega. Mwathani arogocwo. No ndũgetirĩrĩrie gũthiĩ gwĩkĩra indo itaragocithia Ngai, indo itakũgocithia Ngai, indo itagĩkwarĩrĩria. Ĩtĩkĩra gwĩkĩra kĩndũ kĩngĩkwarĩrĩria, nĩgetha ũgĩũka ona kũrenew covenant rĩ, ũkamenya atĩ ndoka twĩ karĩko na Ngai, na indo ici nĩ ndaciguĩra hinya. Nĩ tondũ wa kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe ũrenda mũingĩre karĩko-inĩ na Ngai, kũrĩ maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩbatara. Na kĩrĩkanĩro kĩu rĩ, waingĩra na thĩinĩ wakĩo na Ngai rĩ, kũrĩ maũndũ marĩa gĩtũ safeguardaga. Number 1, hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩka, tũingĩraga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩkĩ? Tondũ nĩ tũrenda Ngai atũtware handũ, tondũ tũrenda gũthiĩ karũgendo na Ngai. We want to walk together with God. Nĩ tũrenda gũtwarana karũgendo na Ngai. Na ũkamũtarĩra ũkamwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, gwakwa gũtikoragwo thayũ, ndarehe igongona rĩrĩ na ndarutĩra mũciĩ wakwa igongona rĩa thayũ. Mwaka ũyũ wa 2023 gwakwa gũtikoretwo kwĩ gĩkeno na mĩaka ĩyo ĩngĩ, no mwaka ũyũ Mwathani ndarũgama kĩgongona-inĩ nĩgetha gwakwa kũgĩe na thayũ. Gwakwa Mwathani andũ matikoretwo marĩ athĩki, gwakwa nĩ ngwenda gwathĩkwo mwaka wa 2023. Gwakwa Mwathani andũ mathomire macertificate makoragwo marĩ o mĩciĩ, ndaruta kĩgongona gĩkĩ nĩgetha gwakwa ũhingũre mĩrango ya mawĩra. Mwathani arogocwo. Wanambĩrĩria biacara ũkaguoyohio nĩ arĩa angĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩra Mwathani atĩ ndoka kũ renew covenant yakwa nĩgetha ũhingũrĩre mĩrango ya biacara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ matũraga marĩ stagnated, matũraga o harĩa marĩ. Mũndũ ena gĩthomo aikarĩte o ũguo, no ndangĩthiĩ handũ tondũ nĩ aregire kũingĩra into covenant na Ngai. Na arĩ korwo wagĩa karĩko na Ngai, wĩre Mwathani nĩ ngwenda tũtwarane kuma haha nginya harĩa, nawe ndaingĩra thĩinĩ wa covenant, ndaruta igongona rĩrĩ nĩgetha mwaka wa 2022 ũgĩthira ũkarora harĩa mumanĩte na harĩa mũkinyĩte, na ũmenye hau hangĩ nĩ agũgũtwara. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wale ambao hawajaingia katika maagano na Bwana, twauga nĩ through sacrifice. Na ndathoma Psalm 50 mũgari wa gatano atĩ rehei arĩa othe, gather to me all the saints, arĩa tũkoretwo tũnyitanĩte nao na njĩra ya sacrifice. So it is by a sacrifice. We ũtarĩ ũraingĩra na kĩrĩkanĩro na Ngai, na twauga sacrifice ti tithe, ti gĩcunjĩ gĩa ikũmi, acha, ti offertory, ti gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ti mũhothi, acha. A sacrifice is a sacrifice, na ĩrĩ na value na ĩrĩ na cost. We ũtarĩ ũraingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ na Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maku, nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku, etĩkĩra kũingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ na Ngai, mũtwarane ikinya kwa ikinya. Na thĩinĩ wa ibuku thĩinĩ Biblia Amos yaugaga atĩ andũ arĩa matingĩtwarana matarĩ karĩko. If you want to walk together with God, gĩa karĩko na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Arĩa angĩ twĩ gũkũ tũtũraga tũriniuaga na no tũgoka kũriniu Sunday, no nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, we wa renew sacrifice yaku rĩ, rĩu woka gwĩkĩra hinya ũndũ ũrĩa mweranĩte na Ngai, woka gwĩkĩra ũndũ ũcio hinya, woka gwĩkĩra agreement ĩyo hinya. Na tũiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kũingĩra into covenant with God, kũrĩ maũndũ twendaga Ngai atwĩkĩre. Number 1, hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra into covenant, Ngai nĩ ekaga kĩndũ gĩtagwo multiplication. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu magĩa na covenant na Ngai, amwĩrire atĩrĩrĩ, Ibrahimu, ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis irĩkanĩro cia Ibrahimu na Ngai, in fact the word covenant ĩmentionĩtwo maita kenda thĩinĩ wa Bible, thĩinĩ wa Genesis. Hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu maingĩrire na kĩrĩkanĩro na Ngai, amwĩrire nĩ ngagũthegeia na rũrĩrĩ rwaku nĩ rũgakorwo rũnene. So when we enter into covenant with God, ũndũ wa mbere Ngai atwĩkaga nĩ gũtũtheremia. Mwathani arogocwo. Rĩu angĩkorwo ũtũraga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ũtũraga ũriniuaga na ndũthegeaga, nĩ wega kwĩyũria harĩa watereire ikinya. Mwathani arogocwo. Number 2, covenant ũrĩa twĩkaga nĩ tũmaga tũtuĩke fruitful. Na akĩmwĩra we nĩ ũkagĩa na maciaro maingĩ na rũciaro rwaku nĩ rũkaneneha. When we enter into covenant with God, nĩ atũmaga tũkorwo tũrĩ fruitful. Rĩu we ũgĩtũraga ũrini wa covenant Na ndũrĩ maciaro wonaga gwaku, gũtirĩ kĩndũ kĩega wonaga umithio mwega. Nĩ wega nawe kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũ watereire ikinya. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra into covenant with God, God safeguards us. Aga safeguard ciana citũ, aga safeguard biacara, aga safeguard maũndũ maitũ mothe. Ngai nĩ amenyagĩrĩra indo ici ciothe, maũndũ marĩa maku wĩ namo mothe, ũtonga waku wothe, Ngai akaũ safeguard, ciana ciaku agaci safeguard, tondũ nĩ mwaingĩrire kĩrĩkanĩro-inĩ, tondũ nĩ mũtwaranaga ikinya gwa ikinya. Nĩ ũikaraga ũkĩmwĩraga Mwathani, nĩ twagĩire karĩko, ndeithia tũtwarane. Ũguo covenant nĩguo ĩkaga. Na kũrĩ kĩndũ gĩtagwo intensity of the covenant. Wona waingĩra thĩinĩ wa covenant rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo marĩ ho? Tondũ tugire nginya in the marriage, hĩndĩ ĩrĩa marriage covenant, rĩrĩa mũraingĩra into marriage, nĩ mwandĩkanagĩra na kũrĩ tũmaũndũ tũcainagwo hau. The intensity of our covenant with God, ũngĩthoma Psalm 88, Psalm 89, Psalm 89 verses 34 ũikũrũke hau kĩanda, Psalm 89 34 ũikũrũke hau kĩanda, the intensity of a covenant, Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa, my covenant will I not break, atĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe rĩ, niĩ ndigakĩbunja, ona gũtirĩ kiugo ona kĩmwe ngeheria ũrĩa twarĩkanĩire. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai ndahana mũndũ. When you enter into covenant with God, ũkamenya atĩ Ngai noyo ũtahana mũndũ, Ngai noyo ũtangĩbunja kĩrĩkanĩro. Atimia manathiĩ gũcaria divorce na athuri na maũndũ maingĩ, ona contract cia biacara igakanjwo na maũndũ marĩa mangĩ, no Ngai arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe, hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, niĩ ndigakĩbunja na ndigatharia nginya ona ndemwa ĩmwe ya ũrĩa twarĩkanĩire. Mwathani arogocwo. That is the intensity of a covenant. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, ũmenye we no ũkĩmburĩkire. Ngai witũ gũtirĩ handũ agagĩkanja. We no ũrutarutire ũrĩa waugĩte, no Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ akarutaruta, because he is faithful to his words. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, o verse ũngĩthoma hau kĩanda, Once for all, I have sworn by my holiness, I will not lie to David, that his line will continue forever and his throne endure before me like a sun. Akauga ndingĩhenania na ũhoro wakwa na Daudi rĩ, nĩ atĩ thĩinĩ wa nyũmba yake gũtikaga mbeũ ĩkaikarĩra gĩtĩ. Mwathani arogocwo. That is generational covenant, tondũ hĩndĩ ĩrĩa watua itua na Ngai, hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na Ngai, athiaga agũtwarĩrĩire kũrĩ ciana cia ciana cia ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ta kuga kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũkũingĩra na Ngai, ũrĩa mũkwĩrana na Ngai, ona wathira kĩrĩkanĩro kĩu gĩtingĩthira, gĩgoka kũrĩ ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku. Ũguo wona wahanda ũru, ũgũtũra ũthiũrũrũkaga bamĩrĩ-inĩ yaku, na andũ nĩ makaugaga atĩrĩrĩ, na mũtumia mwene gũkũ rĩ, arĩ na ũru mũingĩ mũno, atũkĩtio nĩ andũ ake ake. No wona wahanda wega, gwaku kũrĩtũraga wega. Wona wahanda ũtungata thĩinĩ wa mũciĩ waku, gũtikaga mbeũ ya kuorera wĩra ũcio. Mwathani arogocwo. Wahanda thayũ gwaku, gũtikaga mũndũ ũrĩthingataga thayũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, our God is faithful. Twaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ndacokacokaga na thutha. We no ũcokire na thutha. Mwathani arogocwo. So that is all about the covenant. Nĩguo rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkũingĩra thĩinĩ wa covenant, tũmenye tũtikũingĩra oro ũguo, tũraingĩra na igongona, na igongona rĩna thogora, na igongona rĩratũhutia. To gũka oro ũguo atĩ woe mbahaca kĩroko, ũborobore maciringi marĩa mararĩ mũhuko, ũke ũrũgame haha. Acha, nĩ ũthiĩ na mbahaca, wĩkĩre kĩndũ kĩega na ũkĩhoere na wĩre Mwathani, gĩkĩ ndakĩgweta ũũ nĩgetha tũgĩũka mwaka wa 2025 rĩ na 2024 rĩ, tũgĩũka kwerũhia ningĩ rĩ, ũkera Mwathani, ndoka tondũ nĩ wanjĩkire ũũ, tondũ twĩranire ũũ na haha nĩho ũnginyĩtie, tondũ twĩranire ũũ na nĩ ũnjĩkĩire, ndoka kũritũhia igongona na ndoka kwerũhia rĩngĩ, tondũ no ngwenda tũtwarane rĩngĩ nawe. Mwathani arogocwo. That is all about covenant. Na nĩ ngwenda kwaria maũndũ maigana ũna marĩa manatũma ona covenant itũ yage kwagĩrĩra, marĩa manatũma ona covenant itũ yage gũtuĩka effective, tondũ thĩinĩ wa kanitha wa PCA nĩ tũkoragwo na covenant renewal each and every year. Na mahinda maya tũrĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ, tũrĩ season ĩretwo Advent, na season ya Advent nĩ andũ kwĩnyerekia, andũ kũikara thĩ, kwĩrora, kwĩ examine mĩtũrĩre yao na Ngai, ona gũcoka kũ renew covenant. Na nĩkĩo mũraigua everywhere 21 days of prayer and fasting, 20 days of prayer and fasting, tondũ Ngai nĩ arenda. Twĩ examine mĩtũrĩre itũ na tũmenye tũhutanĩtie ha, na tũgĩe na ihinda rĩa kwĩnyerekia, tũgĩe ihinda rĩa gwĩcokera, tũgĩe ihinda rĩa kũmenya harĩa tũtereire mũriha na gũcokerera Ngai na njĩra ya kwĩrenew na mĩhĩtwa itũ. Mwathani arogocwo. No rĩu rĩ, tũtũraga tũrĩ faithful. Andũ aingĩ othe manatũra ta rĩu, ona kũrĩ andũ meharĩirie mũno goka covenant renewal. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ kana nĩharĩirie. Ĩ mũrie, tiga kũmwĩtigĩra, mũrie kana we nĩ ũroka kana ndũgoka. Mwathani arogocwo. Na andũ angĩ nginya kũrĩ gũtuĩka nĩ covenant renewal nĩrĩo matĩraga kanitha mũno. No njũĩ kwanyu andũ matitĩraga kũrĩ kwĩrwo ũhoro wa mbahaca nĩ cianeanwo, ũiguaga ona andũ matiroka kĩ thĩinĩ wa kanitha. Nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, time and again we have been renewing our covenant. Tũtũrĩte tũrenewage covenant, na rĩngĩ wacũthĩrĩria gwaku rĩ, ona gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. Wacũthĩrĩria haha rĩ, ũkona ona gũtirĩ ikinya ũkinyĩte, ũkona ũrĩa ũrarĩ mwaka wa 2023, 2022 noguo ũrĩ guo na noguo gũtũraguo. Hĩndĩ ĩrĩa twagarũraga mwaka kũrĩa ndahunjagia, ndamerire atĩrĩ, tũngĩaga kũrũga mwaka na maũndũ tũrera Ngai na matua merũ, no twĩkore tũgakinya mwaka wa 2023 mũico, tũhũyũke tuge mwaka mwerũ nĩ woka, nĩ woka, nĩ woka. No wona wakinya mwaka wa 2023, wona wekunya ũguo, ũigue nganoni gũtirĩ ũndũ ũrekĩkire. Ta rĩu andũ TV nĩ ndonire wacirika aingĩ meragwo nĩ mapasta ao atĩ moke na tũratathi twĩrĩ, moke na kamwe ka list ya disappointment, maũndũ marĩa matangĩenda gũcokerwo mwaka ũcio, macoke moke na karatathi kangĩ ka maũndũ mao, expectations. Na rekei ndĩmwĩre, expectation nĩ cikoragwo irĩ nyingĩ, tondũ ĩraga Ngai ũũ, ndĩrenda ũũ, ndĩrenda ũũ, ndĩrenda ũũ, na tũgakĩiguĩrĩria mwaka mũno na makahoerwo. No nĩ atĩrĩrĩ, ũgakora mwaka wakinya mũico, expectations icio ciaku rĩ, gũtirĩ ona kĩmwe kĩhingie, tondũ kũrĩ maũndũ ũtahingĩtie. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndikwenda atĩ tũtũrage o covenant renewal ĩtaratũteithia, tũgoka na tũtirateithĩka. Ũgoka ũka renew covenant, ũgacoka wacoka mũciĩ rĩ, ũgakora no mathĩna, ũgakora harĩa ũrarĩ no ho rĩ, ũgakora nginya kĩroho ndũrakũra, gũtirĩ ikinya ũrakinyũkia. No nginya mwaka ũyũ tũgĩe na style njerũ ya kũrenew covenant. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũrĩa tũgwĩka na ũndũ ũrĩa Ngai aratũthomithia kũgerera thimu ĩno mũhetwo ya numbers nĩ ũhoro wa gũcenjia. Ĩra ũcio ũngĩ ũhoro wa gũcenjia. Ĩ mwĩra nĩ ũrutire, nĩ ũrenewire covenant mũno na ndũcenjagia. Mwathani arogocwo. Ũkonaga mũndũ nĩ arenewire covenant, ona nĩ faithful mũno, nĩ akaga haha na akarenew, ona agaita maithori, no wacoka gwake ona gũtirĩ ũndũ ũreka atĩa, ona gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, tondũ nake okaga tondũ nĩ kawai. Ĩ tondũ mũtungatĩri nĩ aranĩrĩire covenant renewal, ũgoka ũteng'erete ũka kũ renew covenant, but you are not examining yourself. Ndũraikara thĩ ũkera Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani, ndikwenda kũ renew covenant ya mwaka ũyũ o ũguo, ndikwenda kũingĩra into covenant oro ũguo. Na nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ itanarĩkia, marĩa tũkũbatara gũcenjia mwaka ũyũ, atĩ tũgĩũka Sunday na mbahaca, ũgoka wĩrĩte Mwathani, niĩ Mwathani ũnjenjie nĩgetha ngĩ renew covenant, ndikarenew o ũguo, ngoka ngenete mwaka ũngĩ ngiuga twarehe manja nĩ tondũ Ngai nĩ anjĩkĩire wega. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa mbere tũgũcenjia, because it is all about our mind, change yambagĩrĩria meciria-inĩ maitũ. Ũngiuga ndũngĩhota, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota. Thĩinĩ wa verse ĩyo tũthomire, the reading words, tũrathoma ũhoro wa mũndũ wetagwo Caleb, na Caleb arakiria andũ akamera atĩrĩrĩ, "We are well able, no tũhote." Mwathani arogocwo. So he started with the mind, akiuga no tũhote, na akĩhota andũ aya nĩ kũmera atĩrĩrĩ, We can make it." Ũguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, covenant renewal angĩkorwo nĩ ĩtũteithagia mwaka o mwaka, we have to change. No nginya twĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Kũgarũrũka, ti gũikara o harĩa twarĩ, tũkoragwo hau. Covenant renewal ĩgoka mwaka ũyũ, ĩgatũkora o hau. We need to change. Ĩra ũcio ũngĩ no nginya ũgarũrũke mwaka ũyũ. Ĩ na twaranĩrie, mwĩre no nginya tũgarũrũke mwaka ũyũ. Ĩ Mwathani arogocwo. Ĩni no nginya wĩke atĩa? Ũgarũrũke. What are we going to change? Let us change our mentality, tondũ andũ aingĩ tũtũraga na kĩndũ gĩtagwo slave mentality. Ĩra ũcio ũngĩ kĩndũ gĩtagwo slave mentality, ũhoro wa kĩ meciria ma kĩ ma ngombo. Andũ aya mathiĩte gũthigana, they were 12 spies, na nĩ njũĩ thimu ĩyo nĩ expoundĩtwo mũno nĩ ahunjia aingĩ, na nĩ magũka nĩ makũ expound. Andũ aya matũmĩtwo 12, kĩrĩkanĩro kiugaga arĩa monire bũrũri ũrĩa merĩirwo bũrũri wa iria na ũkĩ, na magĩkinya o kũu na Ngai akĩmonia nĩguo ũyũ. Na kweli makĩona nĩ bũrũri mwega, na bũrũri ũrĩ ũrĩ na iria na ũrĩ na ũkĩ, na magĩũka na matunda makuo. So the land was so good. No magĩcoka magĩkĩra kiugo gĩtagwo "but". No makiuga atĩrĩ, no rĩrĩ, andũ a kũu rĩ, mena hinya mũno, tĩri wa kũu rĩ, ũrĩaga andũ ũkamanina, thingo cia kũu rĩ, tũtingĩhota kũingĩra tondũ nĩ thiũrũkĩrie mũno. No Kalebu akĩmakiria, akĩmera gũtiramakania kana kwĩna thingo ihana atĩa, gũtiramakania kana andũ a kũu maigana atĩa, gũtiramakania kana tĩri waku ũrarĩa andũ ũkamanina. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkinyĩte kũu na tũkona nĩ kwega, na kwĩna iria na ũkĩ, na maciaro nĩ maya, and we are going to make it. Ti tondũ wa maũndũ macio mothe, because our God is there. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuga mwaka wa 2023 you are well able. We ũhana ũguo, nyina ng'ania na ithe ng'ania, o nawe no ũhote, tondũ regardless maũndũ marĩa tũgũcemania namo, tondũ tuoka kanitha-inĩ kana twahonoka, tũtiarirwo atĩ tũrĩcemanagio na maũndũ mega. Tũgũcemania na challenges nyingĩ mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga challenges icio rĩ, no ũhote if you only change your mind. Mwathani arogocwo. Number one, maũndũ marĩa tũgũcenjia, tondũ niĩ ndikwenda mũtungatĩri akanjĩra andũ akwa mokire kũ renew covenant na gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga. Niĩ ndaka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, you have to change your mentality and the slave mentality. No nginya mũcenjie. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ aingĩ matũraga marĩ ngombo kanitha-inĩ. Ona rĩu magĩũka Sunday, amwe magoka nĩ tondũ bahaca, moke makuĩte bahaca tondũ nĩ ũkombo. Ĩ tondũ nĩ kũrariwo nĩ gwekwo atĩa, tondũ barĩa bithie nĩ marariniu, ndikwenda kuoneka ndirĩ ho. Ũgagĩũka na ũkombo wĩcekehetie ũguo, ũgoka ũkaruta igongona rĩtarĩ na mũtararĩko mwega. No nginya tweherie kĩndũ gĩtagwo slave mentality. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, "Slave mentality." Andũ aya marekererio, ũngĩthoma text ĩyo yothe, Ngai atũma Firaũni amarekererie. Merirwo, "Thiĩi mũgatungatĩre Ngai." So makĩrekererio mathiĩ magatungatĩre Ngai werũ-inĩ. No andũ aya ona magĩthiĩ rĩ, mathiaga magĩkomplainaga tondũ nĩ mamicaga mũno matunda marĩa marĩaga kũrĩa Misiri. Ona merwo nĩ kwĩna iria na ũkĩrĩ, na makĩonio matunda marĩa marĩ season rĩ, o matũraga madizaete o kũrĩa, meciria mao marĩ o kũrĩa, o marenga-inĩ marĩa marĩaga. So ona magĩthiĩ gũkũ rĩ, marathiĩ o mathiĩ na Musa. Mararũmĩrĩra o Musa, mararũmĩrĩra Joshua na Caleb, o mamarũmĩrĩre. No ti tondũ nĩ mambambacĩte gũthiĩ, nĩ tondũ meciria mao matũraga marĩ o kũrĩa. Mwathani arogocwo. Mwaka wa 2023 kũrĩ andũ matarĩona maũndũ na maitho marĩa merirĩirie because of the slave mentality, gũtũraga ũrĩ ngombo. Na ũndũ ũrĩa mũnene wa ngombo nĩ kũnugunaga. Ngombo cikaraga ikĩnugunaga kũmama hĩndĩ ciothe, matiraiganĩra. Rĩu kũrĩ andũ marauga atĩ rĩu nake mũtungatĩri rĩ, bahaca tũrĩheagwo o twaikaikara, tũkaheo bahaca o twaikaikara, bahaca ĩra ũcio ũngĩ, mwaka ũyũ tũtikũnuguna. Na mwaranĩrie, ũmwĩre mwaka ũyũ akorwo nĩ ũgwenda gũ succeed, leave alone the slave mentality, ũhoro wa gũcomplainaga hĩndĩ ciothe, nĩ tũthire na gũkũ mũno, nĩ tũroririe arwaru mũno, nĩ twĩkirwo atĩa mũno. No nginya tweherie meciria ma ngombo thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Tuone kũrĩa tũrathiĩ, tuone kĩĩranĩro kĩrĩa tũrerĩrwo, nĩgetha ona tũgĩũka kũ renew our covenant, tũka tũkĩraga Ngai, niĩ ndirĩ ngombo na nĩ ngwenda kũ renew covenant itarĩ ngombo. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ thĩinĩ wa kanitha, they have stagnated, they have been defeated, they have been disappointed nĩ tondũ wa kũgĩa na slave mentality. Wohorirwo na ũkĩrwo thiĩ, no ũtũraga o hau ũtuaga ngombo. Ũkerwo thiĩ, ndũgũthiĩ. Andũ angĩ maikaraga mĩciĩ na mĩrimũ, maugaga, "Mĩrimũ ĩrĩa yakwa, cukari ũrĩa wakwa wahamba, ndihotaga gũthiĩ mahoya." No na cukari ũhambaga na thakame ĩhambaga o mũthenya wa mahoya. Makauga, "Thakame ĩrĩa yakwa nĩ ĩhambire o mũthenya wa mahoya." Wahũrĩrwo thimũ hau, twerwo mũcemanie harĩa, nyina ng'ania, kaĩ ũtarĩ rakinya na ngari nĩ gũkũra ĩrakũra? Ĩ thakame ĩrĩa yakwa nĩ njĩhĩire. Slave mentality, no nginya wĩtĩkĩre kweheria meciria ma ngombo. Mwathani arogocwo. Tũroraga social media-inĩ, kĩndũ gĩkĩ gĩtwo horse gĩkoragwo kĩohereirwo gatĩ-inĩ ga plastic, gĩkohererwo karũrigi kanini mũno. Horse no ĩikaraga hau, ndĩngĩthiĩ handũ, tondũ ĩrona yohereirwo handũ na ndĩramenya atĩ ĩngĩthiĩ ikinya rĩmwe, gĩtĩ gĩkĩ no gũkurũrũka. Andũ aingĩ kanitha-inĩ nĩguo matũrĩte mahana. You have been tied to maũndũ matarĩ njĩra, ũtũraga ũkĩgwatagia, "Niĩ ndingĩtungatĩra Ngai," nĩ tondũ wa kaũndũ kanini wohereirwo. Mwathani arogocwo. Na kahĩĩ kanini kangĩũka kohore mũkwa ũcio, kanyite kamĩtongorie, akarũmĩrĩra kahĩĩ kanini. No nginya tweherie mentality ya ngombo. Angĩkorwo nĩ tũgũtungatĩra Ngai, tondũ Ngai ndakũtungatĩrwo nĩ slaves. Mwathani arogocwo. Ngai ndakũrutĩrwo covenant nĩ slaves. Ngai gũtirĩ kũndũ aratwara na ngombo, no nginya wohorwo. Na mũtharaba-inĩ Jesu akiuga mothe nĩ mohorwo, na akiuga wĩra wake okire kuohorithia kĩ? Ngombo. Ta hunjĩria ũcio mũriganĩtio mwĩre, we ndũngĩtuĩka ngombo mwaka ũyũ. Hey, Mwathani arogocwo. You know the brother to the prodigal son, hĩndĩ ĩrĩa the prodigal son aheirwo indo ciake agĩthiĩ akĩananga, acoka nĩarutĩirwo, nĩarugĩirwo na agĩthĩnjĩrwo na agĩkenerwo mũno tondũ nĩ mwana ũrorĩte wacoka mũciĩ. But the brother, mentality yake yarĩ o kũhinyĩrĩrio. Onaga rĩu niĩ ndatigirwo gũkũ, niĩ nĩ niĩ nduagĩra, nĩ niĩ njĩkaga atĩa. Rĩu arĩ na slave mentality ũguo, na andũ arĩa angĩ magĩkena, nginya neighbors rĩ, we ona ndangĩkenera neighbor yake, ndangĩkenera brother yake, tondũ arona nĩ ngombo, atũrĩte arĩ ngombo na ndarĩ athĩnjĩrwo. Ona oragia ithe atĩrĩrĩ, ndũraga gũkũ na ndũrĩ wathĩnjĩra nginya kĩ? No nginya tweherie slave mentality, tumenye hĩndĩ ĩrĩa tuohorirwo, tuokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na tũgĩtuo agai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. So you are not a slave, you are a child of the Most High, na nĩ wagĩrĩire kũgaya kĩrĩa kĩragaywo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Kana kwĩna magerio, kana gũtirĩ, kana gũtirĩ atĩa, you can make it because you are the son of God. Mwathani arogocwo. So ũndũ wa mbere, if you are going to make it in 2027, we have to remove the slave mentality. Ona tuoka haha kũ renew covenant twĩna meciria ma ngombo, gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ, tondũ tũgũkorwo tuohereirwo na gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩra kweheria the mentality of a slave. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkweheria, it is a grasshopper mentality. Mwathani arogocwo. Roho wa kĩ? Wa ndahi. Ithoma rĩu twathoma marauga atĩrĩrĩ, atĩ twathiĩ kũrĩa rĩ, tũronire andũ mararĩ na anene mũno, magĩtuona rĩ, monaga tũhana kĩ? Ndahi. Ona ithuĩ tũkĩona rĩ, tuonaga tũrĩ hana kĩ? Ndahi. Gũtirĩ mũndũ wametire ndahi, no nĩo meyonaga, mageciria nginya andũ arĩa angĩ maramona mahana kĩ? Ndahi. And this is another mentality ĩrĩa yũragĩte kanitha na ĩkoraga andũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, because all over twĩna andũ mena mentality ya ndahi. Toria ũcio ũngĩ kana we nĩ ndahi. Ĩ, ndũkamwĩtigĩre, mũrie kana nĩ ndahi. Mwathani arogocwo. Andũ aya gũtirĩ mũndũ wametĩte ndahi, no mareyona mahana kĩ? Ndahi. Na makauga na ithuĩ tũkĩmarora ũguo marona tũhana o ndahi. The grasshopper mentality. Angĩkorwo nĩ tũgũtungatĩra Ngai, angĩkorwo maũndũ maitũ nĩ makũgacĩra, no nginya tweherie the grasshopper mentality. Grasshopper mentality nĩ ĩrĩkũ? Ya guoya. Ũngĩthiĩ harĩ ndahi ũmĩringithie ũguo, ĩrũgaga ĩkarũga ũguo, tondũ ndĩkwenda gwĩka atĩa? Ndĩkwenda kũhutio. No nginya tweherie guoya thĩinĩ witũ. Na njĩraga andũ ngamera atĩ in the house of the Lord, kũrĩa thutha, kũrĩa thutha gũikarĩtwo andũ aingĩ mũno makoretwo makometie iheo ciao, magakomeria iheo ciao harĩa thutha because of the grasshopper mentality. Matikwenda kumĩra, matikwenda gwĩka atĩa, tondũ shaitani akamenderia guoya. Mũndũ agokaga kanitha akehitha harĩa. Njĩrĩga gũthiĩ kanitha ũngĩ, ndahunjia, atumia angĩ magoka makiuga atĩrĩ, ithuĩ tũtũraga tũrĩ officers ya brigade na nĩtwaremirwo kuma harĩa nĩ tondũ wa guoya. Ona we ndoka gũkwĩra, angĩkorwo ũrĩ hau no ũrĩ na kĩheo wĩ nakĩo kĩngĩteithia nyũmba ya Ngai 2023, eheria mentality ya grasshopper. Mwathani arogocwo. Tondũ mentality ya grasshopper nĩ guoya, gwĩtigĩra, kwĩmena, kwĩnyarara. Ona andũ arĩa angĩ matakũnyararĩte, nĩ wĩnyararire. Rĩu ũngĩnyararwo nĩ andũ na wĩnyarare, ĩ githĩ ndwagĩthira? Nĩ wega tweherie the grasshopper mentality. Mũndũ ũgwĩtwo Caleb arũgamire na ũcamba, akiuga, niĩ ona matuona tũhana ndahi, we cannot be grasshoppers, na ithuĩ nĩ tũrathiĩ kũrĩa because you are not grasshoppers, nĩ tondũ Ngai nĩ augĩte. Mwathani arogocwo. We need courageous people. Angĩkorwo nĩ ũrĩ renew covenant na Mwathani Ngai, ndakũrinewĩrwo covenant nĩ grasshoppers. Acha, you have to remove the grasshopper mentality. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kwĩira, ũhoro wa kwĩnyarara, ũhoro wa kwĩroraga ũguo ũkenyarara, no nginya twage kwĩnyarara mwaka wa 2023. Na angĩkorwo nĩ tũkuona mĩrango mĩhingũku, if you are going to discover the blessings of God, angĩkorwo nĩ tũkwenda kuona maũndũ merũ marĩa Ngai areka, no nginya tweherie roho wa grasshoppers. Kĩrĩkanĩro kiugaga ũhoro wa arĩa marĩ na guoya, kiugaga ũhoro wa iguoya cikahinganĩrio kũ? O kũrĩa nja na kĩ? Na magui. Tini ndauga iguoya ũguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Angĩkorwo nĩ tũgũtungatĩra Ngai, no nginya tweherie roho wa guoya, roho wa grasshopper, twĩkĩre hinya na twĩihũrie. Mwathani arogocwo. No rĩu andũ maroka thĩinĩ wa kanitha waguoyohio hanini ũkauga ndũgatungata Ngai rĩngĩ. Ndikoni waku mwakuruhana hanini ũkauga ndũgatungata Ngai. Karĩ ndikoni wagwĩtire? Mwathani arogocwo. Andũ angĩ kwaya-inĩ, mwarimũ wa kwaya era rĩngĩ mũndũ wa kwaya, nyihanyihia mũgambo nĩgetha tuĩke atĩa, nĩgetha kwaya iguĩke wega. Akora akauga mwarimũ araugire na mũgambo wakwa ndũraiguĩka keyboard-inĩ. Rekei tũtige roho wa ũndahi thĩinĩ wa kanitha. Mwathani arogocwo. Tũtige kũguoyohio nĩ tũmaũndũ tũigana ũna. Niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai agwĩtire, agwĩtire na agĩkũhe kĩndũ, tondũ Ngai ndangĩgwĩta wĩra-inĩ wake age gũkũhe macembe ma gũthiĩ kũruta wĩra. Kamũgambo kau gaceke waiguire ũrĩ wiki, ndwaiguĩte na ndikoni waku, ona ti elder waku mwaiguire nake, ona mũtiaiguire na mũthuri waku. You had it alone. Na Ngai agĩkũhe wĩra wa kũrutaga thĩinĩ wa kanitha. Nĩkĩ gĩtũmaga woka kanitha-inĩ ũkaguoyohio, ũgacoka na thutha? Commitment yaku ya wĩra wa Ngai ũgacokio na thutha nĩ tondũ wa andũ. Mwathani arogocwo. Mwaka wa 2023 nĩ wega kweheria the grasshopper mentality. Uge niĩ ndikũguoyohio rĩngĩ, ndĩinaga hau ona manjĩra mũgambo wakwa ndũroka wega, ndĩthiaga ngoya kameme kau ngagoca, tondũ tio ndĩragoca, ndĩragoca Mwathani. Mwathani arogocwo. Atimia, wona wanyararwo, wona wanyararwo nĩ arĩa angĩ, tiga kwĩnyarara. Wona makwĩra ndũngĩhota, uga no hote, tondũ Kalebu ameraga no tũhote, makiuga tũtikũhota, we onaga solution. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩraga twage kanitha-inĩ andũ magũ speak out? We need to have courage. Kiugo Caleb gĩgĩtaũka theologically, kiugo Caleb kĩminaga dog, rĩtwa ngui, na ti mobi ngui. Ngui, tondũ kwĩna mĩbi na ngui, ngui iria itũrangagĩra. Aretwo ngui nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ngui ĩyo, arĩa marĩithagia ngui gũkũ, ngui ikoragwo irĩ very faithful. Kũngĩringithio nja ũtukũ, ngui ĩyo nĩ ĩkwĩraga kwĩna mũndũ. Ũguo Caleb rĩ, ndakiraga atĩ ũrĩa andũ makiraga gũkũ, andũ a district ĩkagĩaga na mathĩna. Mũkaragia rĩrĩa enda atarĩ ho, no atarĩ ho, atarĩ ho, mũkaragia, no ndũngĩhota gũ speak out. Caleb was speaking out. Ũkona gĩkundi kĩa Gideon nĩ kĩna mathĩna na ndũkwenda kwaria. Mwaka wa 2023 akorwo nĩ tũgũtorania, we need to remove the grasshopper mentality. Mwathani arogocwo. Ona gwaku mũciĩ, you need to speak out. Maũndũ marĩa matarathiĩ wega twarie mwaka-inĩ ũyũ, tondũ Ngai ndangĩtungatĩrwo nĩ iguoya, na Ngai ndangĩrutĩrwo magongona nĩ iguoya, na magongona ma iguoya Ngai ndamendete, endaga andũ mena ũcamba. Mwathani arogocwo. Tweherie the grasshopper mentality. Ndũkamenwo na wĩmene, tondũ ona wamenwo ndũrĩhota kũnyitana na Ngai, ndũrĩhota kwenda Ngai, ndũrĩhota gũka kũrutĩra Ngai sacrifice wĩna guoya. Ngai ararutĩrwo sacrifice nĩ mũndũ ũreihũria na akamenya kũrĩa marathiĩ nayo na Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkemene nawe ũmenwo, acha, ĩtĩkĩra speak out. Ũkĩra ta Caleb uge atĩrĩ, we can make it, na nĩ tũrathiĩ ona covenant renewal rĩ, nĩ tũkũ renew, tondũ nĩ Ngai ũrauga tũ renew. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa gatatũ, it is the crowd mentality. The crowd mentality, roho wa mũngĩrĩrĩ wa mũkuranio, na ũcio nĩguo ninĩte kanitha. Roho wa kĩ? Wa ngururanio, atĩ tũtigwĩka, tũtigũthiĩ, tũtingĩhota, nĩ tũthĩnirio mũno. Roho wa kĩ? Wa mũngĩrĩrĩ, ũkamina, ũkamina nginya mũciĩ. Atimia magaikara harĩa makauga gwakwa njikaraga, ĩ gwakwa ngwĩka, gwakwa ũgeka, ũkoha mĩrigo. Na njĩra ya mũtumia ũkĩrwo nĩ arĩa angĩ wohe mĩrigo, tiganĩra kĩmũndũ kĩu, ũkĩoha mĩrigo, ũmenye kũrĩa ũngĩ ũrohe kĩ atĩa, acoke gwaku. Nĩ wega ũmenye roho wa mũngĩrĩrĩ kũrĩa ũtwaraga andũ. Gũtirĩ kũndũ roho wa mũngĩrĩrĩ ũtwaraga kĩ? Andũ. Wetirwo ũrĩ wiki, you had that small still voice alone. Nĩ wega kũruta wĩra kĩ? Ũrĩ wiki. Ũgĩũka choir practice, nĩ wega gũkinya mathaa marĩa magĩrĩire, tondũ wetirwo choir-inĩ ũrĩ wiki, na ũkorio kĩũria ũrĩ wiki, na ũgacokio ũrĩ wiki. Mwathani arogocwo. Caleb na Joshua makĩrega the crowd mentality, makiuga ithuĩ, makiona negative things, ithuĩ tũkuona maũndũ positive, na tondũ nĩ ma back of the minds nĩ mamenyaga atĩ kũrĩa guothe magathiĩ Ngai nĩ amereire kũrĩa magakinyithia magũrũ nĩ kwao. Nĩ mamenyaga already nĩ makinyĩte kũrĩa na magakinyithia magũrũ na maka possess. So they had all the courage kuga nĩ tũrathiĩ tondũ Ngai nĩ atũhete. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkweheria crowd mentality angĩkorwo nĩ tũgũtungatĩra Ngai mwaka wa 2023 na tuone maciaro, no nginya tume mũngĩrĩrĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Wa gũtindaga tũgĩteta, wa gũtindaga tũkiuga tũtigũthiĩ, wa gũtindaga tũkiuga tũtigwĩka. We have of the crowd mentality na tũgĩe na a different spirit. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ararutĩra Caleb ũira, akauga ndungata yakwa Caleb Tondũ nĩ arĩ roho wa mwanya. Ndungata yakwa Caleb, because he has a different spirit. Na nĩ anũmagĩrĩra na ngoro yakwa yothe. Ngai akarutĩra Caleb ũira because of having a different spirit. Na arĩ korwo twagĩa na andũ thĩinĩ wa Karatina kanitha marĩ na a different spirit. Atĩ andũ arĩa angĩ makĩona gũtirahoteka, we wonaga kũhoteka. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa angĩ makĩona gũthira, we ũrona gũtũra muoyo. Andũ arĩa angĩ makĩona gũcoka na thutha, we ũrona gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ ũĩ ũrĩa mwĩranĩte na Ngai. Mwathani arogocwo. Mwaka ũyũ wa 2023 ona covenant renewal ndĩgwĩkwo nĩ mongerere, mũndũ agoka arĩ wiki wiki. Mwathani arogocwo. Na ũke ũkĩraga Ngai ũrĩa ũrenda. Mwathani arogocwo. As I wind up, ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, we need to, it is good to encourage ourselves, na tũmenye atĩ no nginya tũcenjie, na nĩ wega gũcenjia na mahinda ũrĩa maracenjia. Nĩ wega kwĩra Ngai, we need to change, we want to change our mentality, tondũ ndauga kũrĩ andũ magũtũra in defeat. Andũ aingĩ matũre marĩ depressed na marĩ na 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 marĩ depressed na marĩ disappointed because they don't want to change. No nginya ũcenjie, ũmenye we wetirwo ũrĩ wiki ũtungata-inĩ, ũgũtungatĩra ũrĩ Ngai ũrĩ wiki, na ũkaheo muoyo ũrĩ wiki. You need to change. Kũrĩa ũronaga ũratwaranaga na mũingĩ rĩ, uga niĩ Ngai ngwenda gũtwarana nawe. Kũrĩa ũrĩ na mentality ya grasshopper rĩ, wĩre Mwathani niĩ ndikũgĩa guoya rĩngĩ. Kũrĩa ũrarĩ na slave mentality rĩ, wĩre Mwathani niĩ ndiĩ muohore, ngwenda gũgũtungatĩra na ngwenda kũ renew covenant yaku niĩ itarĩ muohe. We need to change some things. Na ũndũ wa mbere tũkwenda gũcenjia ngĩ conclude, we need to change our character. Ĩra ũcio ũngĩ, no nginya ũcenjie character yaku mwaka ũyũ. Character nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Mĩtugo. No nginya tũcenjie kĩ? Mĩtugo i? Mĩtugo itũ. Because mĩtugo, no tũtũre haha tũkaga atĩ kũ renew covenant, no mĩtugo itũ rĩ ndĩratwarana na kĩ? Na maũndũ marĩa Ngai arenda. No nginya tũcenjie character itũ. Andũ amwe marĩ character nyũmũ mũno, character njũru ya kũmena andũ arĩa angĩ. Ũkonaga mũndũ acemania na mũndũ ũrĩa ndangĩmũgeithia na mũkaga kanitha, ũkaugaga niĩ ona worio nĩkĩ ũtageithagia ng'ania, ũkauga niĩ ũcio na tũngĩikanĩrio nyongo ĩmwe ndirona nyongo ĩyo ta ĩngĩtherũka. Nĩ ũrĩa ũmenete mũndũ, ũkanyarara mũndũ, ũkona tondũ ndarĩ kĩrathi gĩaku. Ũhoro wa kũnyararana, we need to change our character. Mwathani arogocwo. Kanitha-inĩ tikuo gwaũkaga kũmenanĩra, kanitha-inĩ tikuo gwaũkaga kũnyararanĩra. Tũtirĩũka kũ renew covenant ya marakara na bitterness. Mwathani arogocwo. We need to change our character. Start loving your neighbor. Ĩtĩkĩra kwenda mũndũ ũcio ũngĩ regardless ũrĩa ahana, onakorwo ndakoragwo ndararĩ campaign-inĩ mwena waku kana maũndũ marĩa mangĩ, ĩtĩkĩra kũmwenda tondũ nĩ rĩathani. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa angĩ ona matiendaga kuohanĩra, they don't want to forgive. Na nĩkĩo maugaga niĩ ndingĩohera mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũthuri akarũgama akauga niĩ mũtumia wakwa ndingĩmuohera, na mũtumia akauga niĩ ndingĩmuohera ũrĩa ananjĩka, ndingĩka atĩa, ndingĩmuohera. Mũtumia ũcio wa ngirũndi ũrĩa anjĩkire nĩ anjonorithirie mũno kũrĩ atumia arĩa angĩ, niĩ ndikamuohera nginya tene. Ũndũ ũcio nĩ augire gwakwa gũtigoke mahoya, ndikamuohera nginya tene. We need to forgive. Ĩra ũcio ũngĩ no nginya wohanĩre. Angĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũndũ no nginya wĩke atĩa? Wohanĩre. PCMF mararĩ na thimu njega mũno last year ya kuohanĩra, tondũ Jusufu onendio nĩ aria nyina apapacire kũmohera na kũmateithia. Mwathani arogocwo. Aratũhe example njega mũno kanitha-inĩ ya kuohanĩra na kũriganĩrwo, forgiving and forgetting. Na niĩ kũrĩa ndahunjagia ndamerire atĩrĩrĩ, forgiveness is a choice, nĩ itua rĩa mũndũ. Ũguo you can choose to forgive or not. No wohanĩre kana wĩke atĩa na ũikare nĩwe. No nĩ atĩrĩrĩ, ndameraga unforgiveness is like a cancer. Kwaga kuohanĩra, gũtũra wonaga mũndũ ũkaira ngoro atĩ nĩ agwĩkire atĩa. Mũhunjia ahiki anini mona ahunjia makauga ĩ nĩ aragiririe mwana wakwa abatithio, ũgatũra wonaga mũhunjia ũkairaga ngoro ũguo. Unforgiveness is like a cancer, na ĩrĩaga mũndũ, ĩgakũrĩa, ĩgakũrĩa kahora, ĩgakũrĩa, ĩkahaiya gũkũnina na tũgagũthika, na Ngai agakorwo arĩ Ngai because of unforgiveness. Rĩu ndakĩmeraga tondũ ndahunjagia congregation yakwa, mũkwaga kuohanĩra ĩmũrĩe ta cancer mũkue, na no ningarũgama haha thome ciugo cia ũriũkio na Ngai akorwo arĩ Ngai nĩ kwaga kuohanĩra. Ĩra ũcio ũngĩ no nginya wohanĩre. Forgive anyway. Ona ũngĩkorwo wekirwo atĩa, ona ũngĩkorwo nĩ wetirwo mũrogi kana mũraganio, no korwo nĩ werirwo nĩ wathire kũ, forgive anyway. Mwaka wa 2023, forgive anyway, tondũ Ngai ndakũrutĩrwo magongona. Ndangĩtĩkĩra magongona marĩ na unforgiveness. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩgakorwo ũkĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, magongona marĩa mothe tũrutaga mbere-inĩ ya Ngai, kana nĩ mũhothi, kana nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi, kana nĩ magetha ma mbere, nĩ mũgerio, kana nĩ magetha, kana nĩ kũ renew covenant, ũngĩgoka ũnyitĩte mbahaca ũguo, ũkinye haha, ũkorwo nĩwe next ũroerwo mbahaca, ũririkane kũrĩ mũndũ ũtoherete, ũikie mbahaca mũhuko wa mbĩa, ũcoke ũthiĩ ũkohanĩre, tondũ ndĩgetĩkĩrĩka haha. Mwathani arogocwo. Even on Sunday, if you have not forgiven, akorwo tũraga na bitterness, ndũkanarehe mbahaca kĩgongona-inĩ na bitterness, ndũkanarehe kĩgongona-inĩ ũtohanĩire. You need to change your character. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũgũcenjia character mwaka ũyũ. Hey, it is that hard. Ngai arauga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma Samu ĩyo ũrĩkie, atĩ magongona manyu rĩ, niĩ ndiramabatara. Arauga ng'ombe na indo iria ciothe irutagwo magongona na marĩa manoru mũno gũkĩra iria mwĩ nacio nĩ ciakwa, na irĩ kũrĩa mũtitũ-inĩ nĩ nyingĩ mũno. Ũguo ingĩbatara maguta mega, ingĩbatara magongona mega, ndĩ namo. Angĩkorwo igongona rĩaku ndũkũrehe na kwĩnyihia na kuohanĩra na kwendana, ikara na igongona rĩaku. Niĩ nĩ njiganĩtwo nĩ magongona makwa. Mwathani arogocwo. We need to forgive this year. Ĩra ũcio ũngĩ mũringaringe, mwĩre forgive anyway. Mwathani arogocwo. Forgive anyway. Nĩ wega kũ forgive anyway. Na mwandĩki ũmwe augire atĩrĩrĩ, atĩ bitterness noyo liquid ĩrĩa ĩninaga container yayo. Bitterness, we are earthen vessels, na hĩndĩ ĩrĩa wekĩra bitterness thĩinĩ waku, wagĩa na matũkũya, wonage mũndũ ũrĩa ũngĩ kanitha-inĩ ona ndangĩmũgeithia, bitterness ĩyo ũtũraga nayo ĩgũkũrĩa we, ĩkũnine. Na ũmenye nginya acid ndĩninaga kĩbaba kĩayo, ona super glue ndĩnyitaga kababa kayo, no bitterness ĩgũgũnina ũthire kaimana. So forgive anyway. Na we ũraikarĩte harĩa, tondũ nĩ werirwo ndũinithagia wega, ndũnatongoria wega, ona nĩ ũtondoirire, forgive anyway na ũcokerere wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ we nĩwe ũkorio kĩũria. Mwathani arogocwo. We need to change our eating style. Ĩra ũcio ũngĩ ona eating habit itũ nĩ tũgũcenjia. Ĩra ũcio ũngĩ ona mũrĩre nĩ tũgũcenjia mwaka ũyũ. Ona mũrĩre tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgũcenjia. Mũrĩre nĩ atĩa? Tũkamenya nĩ kũrĩagwo na nĩ kũiga, kũrĩ kĩndũ kĩigagwo. Ta rĩu andũ December-inĩ, ũra mũndũ agateanga mbia nyingĩ, ũgaitanga. Na thigũkũ nĩ njega, ndirauga ndĩgaitangwo, no rĩu kũrĩ andũ mararĩra makoria atĩ bithi ĩkuma kũ na nĩ ũrahetwo. Ĩro icio ũngĩ, cenjia mũtũrĩre waku wa mũrĩre, ũkarĩa na ũgatigia cia kĩ cia rũciũ, nĩgetha tũtigagĩthĩne mũno, tũtigathekererwo nĩ gũthĩna, ciana citũ itigathekererwo nĩ kwaga gũthiĩ cukuru, tũtigatetie Ngai atĩ twariniwire kĩrĩkanĩro gĩtũhe mbeca. But you misused. Nĩ akũheire na ũgeka atĩa? Ũkĩ misuse. Reke tũcenjie kĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgũcenjia nĩ our walking style. Tori ũcio ũngĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ atĩa? Mũthiĩre waku ũkoretwo hana atĩa mwaka ũcio? Your walking style. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ angĩ macenjagia walking style tondũ nĩ mona ũrĩa mataranagĩria nĩ meka atĩa, arĩ harĩa agagĩcenjia agathiĩ ũguo, agathiĩ ũguo, tondũ ndarenda gũkũgeithia. Ĩra mũndũ ũcio mwaka ũyũ cenjia walking style. Tondũ kũmenana nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ gũgũthira. Change your walking style, change everything. Ũndũ wa mũico tũgũcenjia rĩ, nĩ ũhoro wa mathaa. Tori ũcio ũngĩ okire thaa cigana? Ũrĩa ũcio ũngĩ kana nĩ acereirwo nĩ service. Mwathani arogocwo. Niĩ nyumire mũkũrwa-inĩ gwitũ and 7:30, 7:30, na ndikumaga mũkũrwa-inĩ, ngumaga rũgongo. 7:30 nyuma first rĩ. No kũrĩ andũ angĩ wonaga me mĩtugo mĩũru ya gũka nginya rĩrĩa Bible ĩrathomwo, na nĩguo twendire mbeca, na tũrauga time is money. Nĩguo twendire kĩ mbeca. No nginya tũcenjie mathaa akorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ gũtwarana handũ na Ngai, tondũ nake Ngai akorwo kũrĩ kĩndũ athũire nĩ kũiywo kĩ mathaa. Na nĩguo twĩhĩtire ngirũni, twehĩta elders, twehĩta mĩhĩtwa, tũkĩbatithĩrio ciana, twehĩta atĩ wĩra wa Ngai ũrĩkoragwo mbere witũ thu. No Sunday nĩrĩo aya mahũraga napĩ, arĩa angĩ nĩrĩo mbũri ciĩkaga atĩa, arĩa angĩ nĩo mekaga atĩa. Ĩra ũcio ũngĩ mathaa nĩ ũkũmenyerera. Kũrĩ andũ angĩ mamicaga maũndũ maingĩ mwaka wa 2022, maramicire maũndũ maingĩ nginya biacara-inĩ, tondũ nĩ ũĩkaine thaa 2 ndũkoragwo ũhingũrĩte, na indo igĩragwo thaa 2, ĩkerwo hanyina ng'ania, ũngĩthiĩ ndũngĩmũkora, customer ikoywo tondũ wa kwaga kĩ mathaa. Na nĩguo twendire mbeca. Time is money. We need na nĩ tũrenda kũrehera Ngai. Nĩ wega tũcenjie nginya kĩ mathaa maitũ. Rekei tũ renew, tũgĩũka kũ renew covenant. Wĩre Mwathani niĩ mwaka wa 2023 nĩ ndĩracereirwo mũno 2022. 2023 ngwenda gũkorwo ho. Ngwenda gũgũtũmĩkĩra. I want to change everything. Nĩgetha Sunday tũgĩũka rĩ, ona tũkĩrehe mbahaca haha rĩ, tũgakorwo tũgĩkenerera nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agakorwo ekĩte atĩa e hamwe na ithuĩ. Mbahaca ĩno nĩ mũkũheo na ĩrĩ na ujumbe mwega mũno ũrauma Deuteronomy 29 mũhari wa kenda gũcokerithĩria maathani. Ĩrauga atĩrĩrĩ, carefully follow the terms of his covenant so that you may prosper in everything you do. Nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũingĩrie kĩrĩkanĩro-inĩ na Ngai rĩ, na tugire gĩtikũingĩrwo oro ũguo rĩ, maandĩko marakwĩra ũrũmĩrĩre terms cia kĩrĩkanĩro kĩu. Terms nĩ irĩkũ? Maũndũ marĩa mwandĩkanĩire hau rĩ, ũmarũmĩrĩre to the letter. Twauga ũhoro wa mathaa, ũgakorwo nĩ mathaa-inĩ. Twauga nĩ gũcenjia mentality ya ndahi, weherie ũndahi. Twauga nĩ spirit ya mũngĩrĩrĩ, tweherie mũngĩrĩrĩ, tũmenye twetirwo tũrĩ ithuiki, tweherie slave mentality. Wona terms icio ciothe twathiĩ tũgĩkĩraga ũguo rĩ, wende mũndũ ũrĩa ũngĩ, wohanĩre nginya ũrĩa ũtageithagio wambĩrĩrie kũmũgeithia ng'ung'uage. Wona wa terms icio ciothe weka atĩrĩ, kĩrĩkanĩro kĩrauga you will prosper in everything you do. Ũndũ ũrĩa wothe ũrĩigagĩrĩra guoko nĩ ũrĩkaga atĩa? Ũga succeed. Wĩra ũkahũtha, wĩra wa Ngai, maũndũ maku makahũtha, bũrũri-inĩ ũkahũtha, na tũkaga andũ maratahwo nĩ mathirĩ, tũkaga andũ matũraga mainaga defeat, tũkaga andũ agũtũraga marĩ disappointed, tũgatũra andũ marathimwo mĩrimũ na ndĩroneka. Na nĩ kaba mũrimũ woneke wĩke atĩa? Kaba mũrimũ woneke gũkĩra ũtoneke ũtonekete. Mathĩna macio mothe wona twahingia kĩrĩkanĩro, na wona twaingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ na tũikare kũringana na kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro kĩuga we shall prosper in everything that you do. Mbaca nĩ mũkũheo ũinũke wĩte kamũcemanio, ũmenye nĩ kũumĩte na Ngai na harĩa ũrenda na harĩa ũraremwo nginya nĩ gũcenjia rĩ, no wega kũrutĩra igongona. Angĩkorwo ndũĩ kuohanĩra, no wega kwĩra Mwathani ndaruta igongona rĩrĩ nĩgetha ũndeithie gwĩka atĩa? Kuohanĩra. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũinũke tũkĩrindwo into worship ĩmwe. Nĩ ndaria maũndũ maingĩ mũno na nĩ mathaa ndarora ndinaigania. Nĩ wega wĩre Ngai nĩ njũkire Mwathani na nĩ ndaigua mũgambo waku, na nĩ ngoretwo time and again, year and again, ngoretwo ngĩũka na mbahaca na gũtirĩ ũndũ wonekaga, no Mwathani hana nĩ ndaigua wanjorotera, na nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũndeithie gũcenjia. Na kĩrĩkanĩro gĩatwĩra ti kuga tũtigũcemania na mathĩna. Ariũ acio a Anaki monagwo marĩ kuo na rĩu marĩ kuo, tondũ kanitha-inĩ ndũrĩaga andũ a gũkũhĩnga, no nginya wĩihũrie. Ndũrĩaga andũ a gũkũhũthia na gũkũmena na maũndũ marĩa mangĩ, ona mĩciĩ-inĩ na biacara-inĩ na kũrĩa tũrutaga mawĩra, no tũrĩcemania na maũndũ maritũ. No nĩ atĩrĩrĩ, mwĩhĩtwa witũ na Ngai rĩ, nĩ ũrĩtũrũagĩrĩra. Mwathani arogocwo. We need to be courageous. Wĩra Mwathani haha na haha nĩ ngwenda gũcenjia, ndeithia Mwathani. Ona ngĩũka mũthenya wa Sunday ngoka kũ renew kĩrĩkanĩro, kĩrĩkanĩro kĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ngoka Mwathani ngĩmenyaga atĩ niĩ we ndũngĩbunja kĩrĩkanĩro, no niĩ ingĩbunja. We wĩna maũndũ ũkwenda kũpointĩra Ngai, we wĩna maũndũ ũraigua Ngai nĩ akwarĩria, we wĩna maũndũ ũkoretwo ũgĩcemania namo maingĩ mũno maritũ, and you need us to make a prayer before the Lord. Ũndũ wothe, na rĩu ndĩrenda kuga mũndũ wothe wĩna ibata, tũkĩina rwĩmbo rũrũ wambe wĩitũrũre mbere-inĩ ya Ngai, wĩre Mwathani ibata nĩ rĩrĩ, Ngai ndĩrenda haha mwaka wa 2020 ndĩragire kũhingũrĩrwo mũrango nĩ tondũ wa mwĩtĩo na mwĩũngũrũrio na kũnyarara andũ arĩa angĩ. Ndĩragire opportunity ĩno nĩ tondũ wa kwĩyenda na kwaga kuohera andũ arĩa angĩ. Wĩre Mwathani, Mwathani ĩtĩkĩra kũnjaũra mũrigo ũyũ, ĩtĩkĩra kũhutia rĩngĩ nĩgetha mwaka wa 2023 tũgĩe na karĩko nawe, nĩgetha ngatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe na nyone gũtherema. As you worship the Lord, ĩtĩkĩra kwaria na Ngai, ĩtĩkĩra kũmwĩra, ĩtĩkĩra kũmuorotera. Our God is faithful, na nĩ aiguaga na nĩ arĩ na matũ na nĩ araigua, na nĩkĩo okire nĩgetha akũnyamarũre. Mĩrigo yothe mĩritũ nĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. kanua gaku. Just speak to the Lord. Ĩtĩkĩra kwaria na Ngai tondũ arĩ haha. Ĩtĩkĩra kũmwarĩria, ĩtĩkĩra kũhingũra kanua gaku ũmwĩre Mwathani, I need this. Maya nĩmo ndaigua waria nani, na nĩ ngwenda ũcenjie mũtũrĩre wakwa. Haha nĩ ndĩrenda ũnjenjerie Mwathani, haha nĩ ndĩrenda ũtugi waku, haha nĩ ndĩrenda kuongererwo wĩtĩkio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Just speak to the Lord in the name of Jesus. We give you glory, we give you honor, Lord. Thank you for your faithfulness this morning, King of all glory. Thank you, Jehovah Father, for loving us, oh Jehovah, in the name of Jesus. Thank you, King of all glory. Thank you, Jehovah Lord, for seeing our heart and our mind, oh God. In Jesus' name, we thank you, Father. Hingũra kanua gaku, arĩria Mwathani, ĩtiga gwĩtigĩra, ĩra Ngai that this year, Jehovah Father, nĩ ndĩrenda gũkinyũkia ikinya mbere, nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere Mwathani, nĩ ndĩrenda kũ prosper according to your word. Wĩra Mwathani, nĩ ũkwenda ũkĩingĩra thĩinĩ wa covenant, ũkĩenda kũ renew covenant nake, etĩkĩre gũgwĩka wega, etĩkĩre kuongerera wĩtĩkio, etĩkĩre kwambararia wĩtĩkio waku rita rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Oh, Rabaganda ribabozeke tayanda. Thank you, Father, for your faithfulness. We give you glory. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega Mwathani. Thank you nĩ gũtũririkana. Thank you nĩ gũtwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we stand before your presence thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ twaigua kiugo gĩaku Mwathani, na nĩ twaigua mũgambo waku. Ũrĩa tũngĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Mwathani wĩtĩkĩra gũtwĩka wega, wĩtĩkĩra kwambararia wĩtĩkio witũ, wĩtĩkĩra gũtũhe ũtugi wa gũtũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ ahũthũ Mwathani, na twĩna ũhũthũ wa ũmwĩrĩ Mwathani, no ona wona watwĩkĩra hinya nĩ tũgũthiĩ rũgendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho nĩ mĩciĩ itũ, twagũcokeria ngatho nĩ ciana citũ. Thank you for our businesses, Jehovah. Thank you for the church, Jehovah Father. Thank you nĩ neighbors itũ na kũrĩa tũtindaga Mwathani. We commit them before you, God. Mwathani, twahoya ũmeke wega, twahoya tũririkane in all our areas of life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In that mode of prayer, wĩ hau na ũrĩ na ibataro ũngĩenda tũneane mbere-inĩ ya Ngai, you feel very sincerely before the Lord atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩenda Ngai agwĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩenda Ngai agũtungatĩre mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũneana mbere-inĩ ya Ngai. You have a need mbere-inĩ ya Ngai. Take a step of faith nĩgetha tũhoe twĩ hamwe tũkĩina gĩcigo gĩkĩ kĩa rwĩmbo. Angĩkorwo wĩna ũndũ wĩ mbere-inĩ ya Ngai, kũrĩ ũndũ ũngĩenda kũnengera Ngai, kũrĩ ũndũ ũngĩenda kwĩhokera Ngai mũthenya ũyũ na mwaka ũyũ, ĩtĩkĩra kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio tũkĩina gĩcigo gĩkĩ kĩa rwĩmbo nĩgetha Ngai witũ atwĩke wega. Anaweza, anaweza Bwana, Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Tuhoe mahoya ma ngwatanĩro. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũcokeria ngatho na twauga ũrĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarĩria na mũgambo tũkũigua. Thengio Mwathani tondũ wa gũtũruta ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩaku na ithuĩ Mwathani. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa tũtaraingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ nawe, twahoya hinya wa kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Arĩa twanaingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ Mwathani, tũgĩũka mũthenya wa kiumia nĩgetha tũ renew our covenant, twahoya hinya na twahoya ũgĩ na twahoya indo na twahoya kũihũrĩrio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwenda kũririkana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũmĩke wega na ũtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tũkwenda kumbũra ta ndungata ciaku atĩ atumia aitũ nĩ arathime, athuri aitũ nĩ arathime, ciana citũ nĩ ndathime na itingĩrumĩka, na tũtingĩrumĩka Mwathani tondũ nĩwe ũtũrathimĩte. Biacara citũ nĩ ndathime. Kũrĩa tũrutaga mawĩra nĩ tũrĩ arathime in the name of Jesus Christ. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra wa moko maitũ, nĩ tondũ ũrĩa tũrĩa nĩ ũrĩ tũrathimaga Ngai, nĩgetha tũkonaga cia gũgũtungatĩra, ona gũtungatĩra andũ arĩa angĩ Mwathani, ona gũtungatĩra kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya tũkiumagara wiki ĩno Mwathani, ona tũgĩthiĩ kwĩharĩrĩria gũka kũrehe kĩgongona Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũma tũikare thĩ nĩgetha twĩcũranie, ũtũhe meciria mega, ũtũhe kamũcemanio kega Mwathani, na makĩria mothe ũtũihũrĩrĩrie nĩgetha tũkarehe kĩgongona kĩna thogora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa aitũ Mwathani matarĩ na mwĩhoko, ĩtĩkĩra kũmahe mwĩhoko. Arĩa matarĩ na makinyĩte mũico Mwathani, heana kĩambĩrĩria nĩ tondũ ũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna ciana cia kanitha ũyũ Mwathani iria igũthiĩ kũ join form ones Mwathani, ona angĩ nĩ mara join colleges na universities Mwathani. Twahea matikanatigwo meciĩ, matikanacũthanĩrĩrio nĩ kwaga, no ũheane thĩinĩ wa kanitha, ũheane thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, nĩgetha ciana ici igathome nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thank you for the elders of this parish, Jehovah Father. Thank you for all the members. Thank you nĩ mũtungatĩri, thank you nĩ evangelist, thank you nĩ ciana ciothe Mwathani, makinyĩrie wega na kĩrathimo gĩaku. Tũgĩgũtungatĩra Mwathani, tũmenye wĩra witũ ti wa tũhũ, tũkĩruta twĩnyitithanĩtie nawe. Twauga tũrĩ arathime, tũkĩambĩrĩria wiki tũrĩ arathime, tũkĩingĩra mweri wa kerĩ ithuĩ tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Umagarania na ithuĩ Mwathani, na ũkahũndũkanagia na ithuĩ, na ũtũheage thayũ. Tũkĩambĩrĩria wiki Mwathani, twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya gũtwarwo nĩwe Mwathani, twahoya kũririkanwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marwarĩte kana makarwaria Mwathani, twahoya ũhonio waku nĩ tondũ nĩ ũhonanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maraigua matarĩ na hinya Mwathani, mongerere hinya na mongerere kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwĩhokeku. Twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩcokia ngatho na tũkiuga ũrĩ Ngai mũnene, na ũgũtũũra ũrĩ Ngai witũ, na ithuĩ tũtũũre twĩ ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tweneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtwĩke wega, na makĩria ya mothe Mwathani, twahoya ũmenyerere ngoro citũ tondũ nĩ ciitherũkaga gĩthima kĩa maĩ me muoyo, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. God bless you and do you good. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩo rĩngĩ. Thengiũ mũhunjia witũ Evangelist Jeriuth, Ngai akũrathime na agwĩke wega, na ithuĩ Ngai atũteithie tũkĩharĩrĩria gũka kũ renew our covenant na Ngai witũ. Tũgũthiĩ hau hangĩ nĩ hĩndĩ ya kuoya mũhothi, kana tũrehe kĩrĩa tũreheire Ngai tũgĩtongorio nĩ Elder Kĩmĩrũ. Niĩ nĩngwenda ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda Ngo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage Nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra kwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Rekei tũhoe. Jehova Ngai Ithe witũ, Mũrungu ũrĩ tha, mũheani wa indo ciothe. Ithe witũ, nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩwe mũheani mũkarũ. Thahabu na betha ciothe nĩ ciaku, iria tũrĩ nacio mĩhuko na iria tũigĩte bengi, ona iria tũigĩte mabiacara-inĩ maitũ na mĩgũnda-inĩ itũ, ona mahiũ-inĩ marĩa ũtũhete. Ithe witũ, indo icio nĩ ciaku. We are just but stewards of all that we possess. We believe in your providence, and this is the main reason why tuoka mbere yaku na ngoro citũ ikenete, tũkĩruta mĩhothi ĩrĩa twekĩra thĩinĩ wa ciondo ici na ikabu ici, ona tũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa twaruta na ũhoro wa gũikia ithandũkũ, na arĩa twaruta na ũhoro wa kũrĩha na pay bill, ona arĩa maikĩtie na njĩra ya account cia kanitha. Ithe witũ, twĩkĩte ũguo na ngoro citũ ikenete, na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe witũ kana amwe aitũ marutĩte indo ciao na ngoro ciao itakenete, nĩ ũndũ no gũcokia maracokeria ũrĩa arĩ we mwene cio, twagũthaitha Ngai mwega na mũigua tha, na ũndũ wa tha ciaku ũmahe ũũgĩ, ũmenyi na ũtaũku, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twarehe manja, Ithe witũ mwega na mũigua tha wetu ũkenaga, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkenaga, na nokĩo mũini wa rwĩmbo aroiga atĩ tũgakena mũno twarehe manja. Ĩtũteithagie kũrehe nyũmba-inĩ yaku that which costs us a lot. Twaririkanio ndungata yaku Daudi aroigire atĩ ndagĩkũrutĩra kĩndũ oro na kĩ kĩrĩa gĩtarĩ na thogora. Ngai mwega na mũigua tha, hihi angĩkorwo nĩ twaruta mathuro ma indo iria ũtũhete, na ũndũ wa tha ciaku tũrekere. Watũhe ũũgĩ na ũmenyi ona ũtaũku wa kũruta na kũrehaga manja, ũguo nĩ tũgwathĩka. Gĩtĩkĩre kwamũkĩra ici twaruta Ithe witũ, tondũ twaciruta na wendo mũingĩ, igatungate wĩra waku Ithe witũ. Na ithuĩ tũgĩcoka kũrĩa tũcirutĩte, tũkue kĩrathimo gĩaku Ngai kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, nĩgetha tũhote gũthũkũma ingĩ nyingĩ tũkarehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku, na iria ingĩ tũgatũmĩra nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ. Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Tũkumagara tũthiĩ mĩhang'o-inĩ itũ, twakũhoya ũtumagarie na tha ciaku na ũtugi waku na irathimo ciaku. Tũhe ũhoro wa kũririkanaga ndũmĩrĩri ĩyo yarehwo nĩ ndungata yaku, nĩgetha tũmĩathĩkagĩre. Tũma ĩmere mũtũrĩre-inĩ witũ mahinda marĩa mothe tũgũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku, na no thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Nĩ wega nĩ hau twakinya harĩ ũndũ ũriganĩire. Gĩkundi kĩa Christian Education nĩ mamũririkania no marendia diaries. Na itikaire nini na tũngĩmagũrĩra diaries icio ciringi 300 per piece nĩyo no njĩra ĩmwe ya gũsupport gĩkundi kĩu gĩthiĩ na mbere na gũkũra. Koguo chairlady wao nĩ akũmũririkania atĩ purpose to us to buy diary nĩ tondũ wa kũhũthĩrwo nĩ communication. Nĩ wega, Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Twarĩkia gĩthomo gitũ na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Lea Mũgũre wa Gĩtonga. Ndĩ mwega, Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũthiĩ na wega na mũrathimwo kiumia kĩu gĩgũka nginya tũgacemania rĩngĩ. Tũcokie buku Bible back to the vestry na rwĩmbo rwa namba 389 kana 300 iria ngũrũ. Kĩndũ kĩega no thakame. 389. No thakame.